Murugamiriri munene na mwene kabuni itagwo Flutterwave Olugbega Agbola kuma kure bururi-ini wa Nigeria kurerikana ni okite guko bururi-ini wa Kenya gukorwo agiteithiriria uria mbeca ciake inyititwo ciringi bilioni 6.6 na igukorwo ikirekererio. Kurerikana ati gwa kahinda ka mwaka umwe mbeca cikoretwo ikinyitwo, ukirikana ati ciekowagirwo ni mbeca iria cithambagio. Nikurakirikana ni akinyite guku nigetha ahote gukorwo agiteithiriria kana ahote gukorwo akiraniria na andu a Kenya nigetha marekererie mbeca icio ciake na athi na mbere na kuruta wira. Ungiria hau karatathi-ini ka mbere ni gucikora itamburukitio wega ciingie bilioni 6.6 cia gitanga giki kia bururi wa Nigeria. Ungithie page kana ungithie kuria thiini wa thogore ya mbeca tukurora euro iracenjana na ciringi 134 na thendi imwe. Sterling pound ya kuria Ngeretha ciringi 150 na thendi kenda. US dollar kiumia kiroka egukorwo ikicenjana na ciringi 125 no umuthi yarugamira ciringi 124 na thendi kenda. Uguo niguo cenjania wa mbeca muthenya wa umuthi. Reke tuthie ngatheti-ini ya Standard Ndaikira wa Daily Nation ndakora rugano rwa no urakua uria ungi na maheni. Hihi no urahenia uria ungi. Ndakora ni rugano rwa uria wari CS wa ugiteri wa thiini Fred Matiang'i muthenya wa ira uria urathire igoti-ini arakiheo bill ya 200,000 ya kwamba kuga ndakaigwikio ngono, no ni akinyiririe na akauga atiriri ati kuri wetatu utuku niguo kirwo gwake mucii kuria Kereni ni borithi na magituika ni marigiciria mucii gwake nginya riria we etirio teithio na atongoria a mung'ethaniro ma wokiri ake oro undu umwe na andiki a mohoro mekinyirie na niguo ati thigari icio ciatuikire ni ciagithie. Riu arauga ati President William Ruto oro undu umwe na DPP nio mabangite aikio ngono ni undu wa itumi iria arauga we ndarataukwo. No arauga atiriri hihi ni tondu ni marakanire nao ri ni mubango wariho ati atuike we ni auga ni arenda gwikio ngono kana ni kuri na itumi iria ingituma atuike ni ethagwo. Katathi ga 6 na ka 7 ni gatariirie ndeto ici, no ha maguru-ini ni ndakora iria igitariirio muno na miario ya ciugo ciao. Ndakora mundu gwitwo Matiang'i akiuga atiriri nie ni ndireretwo ni kwari na mubango uria wabangirwo kuri Januari 30 kuria mwena wa Gicũa-ini na kuratuika ati icio nicio riu ciari ndeto iria ciaragiririo na nikuo kwabangirwo nie njuke njikio ngono. Nake mundu gwitwo DPP Noordin Haji ni augite atiriri ati nie ni ndorete maundu maria mothe maritwarirwo igoti-ini na ngona ona ni atukuruhanetie nie na president ati ni twacemanirie kuria mwena wa Mombasa na tugituika ati ni turenda kumuikia ngono, no ucio ni maundu ma maheni na ni tugukorwo tukimathuthuria. Ni arehe wira uria enaguo ati ithue ni twekire uguo. Nake mundu gwitwo Interior CS Kithure Kindiki akauga ndagitari Matiang'i na mawokiri na ateti amwe ni maugite ati ithue ni kuri borithi irathiite gwake kumuikia ngono. Akauga ni ona ndiramenyete maundu maya, ni ona ndiramonaga kuria magatheti-ini na akiuga gutire ruhonge ona rumwe rwa ugiteri na rwa borithi rurathiite kumuikia ngono. No nake mutongoria wa Azimio kuria Raila Amolo Odinga akauga ati borithi muthenya ucio ni andikire akiuga borithi ni mathiururukiria mucii wa uria wari CS ugiteri wa thiini Matiang'i. Ithue riu ni turona ati gugicokwo uhoro wa hau kabere uria andu maikagio ngono utuku matari na kihoto. Matiang'i ni muthuri wa kihitio, rekei arumirirwo makinya maria mabataire aiko ena ihitira ni marenda gukorwo makimuikia ngono ni mukenya mutiiku muthuri wa kuheka gitio. Ici ni itamburukitio katathi ga 6 na ka 7 na ikire nginya magatheti-ini mangi, no ingi iria ikire ha katathi gaka ka mbere ni ati riu kuma mweri uyu mwisho muthuri 2,000 kuria kwa NSSF upende usipende ya gatatu ona niho twarugamira aruti a wira na ndekani ni mekwambiriria kuigua iguru rigie mathogora meru kuma mweri uyu uroka kuria kwa NSSF na kurerikana andekani ni moritio mambiririe kurumirira watho iguru rigie kuongerera kigina gia kuria kia marihi ma ukuru-ini kuma ciringi 200 nginya ciringi 2,000.
Oro cio nĩ ndaũkora wandĩkĩtwo haha nĩ kũrĩ andũ marĩrĩhaga ciringi 720 ndacikora hau karatathi-inĩ gaka ga gatatũ. Gũthiĩ bũrũri-inĩ wa Eritrea kũrerĩkana ndũgũkorwo ũgĩbatara visa oro na hanini thutha wa mabũrũri macio merĩ gũkorwo maikarĩte thĩ na makaiguithania. Raila kũrerĩkana nĩ kwambĩrĩria gũkorwo agĩthiĩ bũrũri-inĩ wa Kenya gwĩka kambĩini cia kũria mũtongoria wa bũrũri President William Ruto aharũrũkie ngarama ya mũtũrĩre na makĩria kũrĩa arerĩkana nĩ agathiĩ kũndũ gwĩtagwo Masako. Ũhoro wĩgiĩ ngarama ya mũtũrĩre na mathogora ma indo gũkorwo mathiĩte igũrũ, magoti gũkorwo mongereirwo, oro ũndũ ũmwe na kahinda kana gũkorwo economy rĩa bũrũri rĩkoretwo rĩrehete gĩthĩna tondũ mbeca kũrerĩkana itironekana. Araragia mũthenya wa ira kũrĩa ararĩ na andũ 123 kũrĩa Manzoni Lodge. Araugire ndakoretwo agĩtambũra William Ruto ta president, makauga atĩ nĩ twĩtĩkĩtie watho nĩ ũrũmagĩrĩrwo, no gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya tũtirarũmĩrĩra watho, twĩna mathĩna maingĩ mũno na makĩria maũndũ megiĩ ithurano, ona andũ magakorwo magĩtongoria bũrũri matetĩkĩrĩtio nĩ watho. Icio ciĩ karatathi-inĩ ga kana. Harĩ na senator wa Migori wĩtagwo Eddie Oketch nĩ arenda kĩama kĩa ODM gĩikie abunge kenda njane tondũ wa gũcemania na President William Ruto. Gwĩtũkĩra wakiri Gad Aguko, Oketch nĩ andĩkĩte na akauga kũringana na section 14A 1E ya Political Parties Act ũyũ nĩ watho wa ciama, kũrerĩkana atĩ mũmemba wa kĩama ndagĩrĩire gũkorwo agĩthiĩ kana ndagĩrĩire gũkorwo agĩthiĩ mĩcemanio na mũndũ ũngĩ na gũkorwo akĩnyita mbaru maũndũ marĩa we araria. Ici nĩ ũgũcikora hau karatathi-inĩ ga gatano ciĩgiĩ abunge arĩa macemanire na president. Wao nĩ wa kũrĩa gwĩtagwo mwena wa Lang'ata wĩtagwo Felix Oluwuor. Ũgũcikora hau karatathi-inĩ kau ga gatano. Cash money kwa M-Pesa paybill number. Iria ciĩ karatathi-inĩ ka gatandatũ na ka mũgwanja nĩ icio cia Matiang'i, no tũkũingĩra karatathi-inĩ ga kanana mũthenya wa ira kanitha-inĩ wa Consolata Shrine gũkũ Nyairobi mwena wa Westlands ũrarĩ na Akenya arata na andũ a nyũmba a family ya ũrĩa warĩ professor kana warĩ kana CS wa gĩthomo ũgwĩtwo Professor George kana mũndũ ũgwĩtwo Magoha. Rĩu kũragĩtuĩka atĩ andũ mehumbĩte matonyo mairũ ma kuonania gũcakaya kuma ikĩro itiganĩte nĩo marekinyirie kũu, na atĩ o handũ kona nĩ kũraigĩtwo mbica handũ ega harĩa andũ maronaga professor ũyũ, na andũ arĩa mararagia mwaria o mwaria nĩ arathire na mbere na gũtarĩria ũrĩa Professor George Magoha akĩrĩ ũteithio mũnene na ũrĩa arutaga wĩra na ũrĩa endete Akenya na ũrĩa endete maũndũ make, ona mũtumia wake ũgwĩtwo ndagĩtarĩ Barbara Magoha na mũriũ ũgwĩtwo Michael, ona no marathiĩte kuo nĩ tondũ wa gũkorwo makĩnyitanĩra na Akenya angĩ arĩa marathiĩte igongona-inĩ rĩa kugĩra ũhoro mũndũ ũgwĩtwo Professor George Magoha, na rĩu nĩ egũkorwo akĩhurũkio nĩ tondũ rĩu ihinda rĩake nĩ ikinyu. No rĩu kũratuĩka atĩrĩrĩ, ũhoro wa ng'aragu ĩyo twakorwo twagweta nĩ ũkũrĩkana hĩndĩ kũraurĩte kabura kanina tũkagĩa mwĩhoko atĩ kabura kauma gatinatuĩkaga gũteithia Akenya aingĩ mũno, na nĩ kũratuĩka atĩ rĩu twaya gwĩkora hatĩka-inĩ kwata kũngĩaga kura ici cia ng'aragu cia gũkorwo igĩtuĩka nĩ ikuongerereka mũno na Akenya makorwo matarĩ na irio. No nĩ wakora njamba ngathĩti-inĩ no karatathi ga 11 kũratuĩka atĩrĩrĩ, he njamba ĩgwĩtwo Martin Wachira arĩkia kĩrathi gĩake gĩa form 4 kũrĩa Kiambu kaũntĩ kĩhaco hanini rĩ, nĩguo acokio gĩkinya nĩ ihinda ya kambĩini agĩikara thĩ tondũ Ngai nake nĩ aheaga njamba njĩthĩ meciria rĩ, ĩkĩbanga ĩkiuga atĩrĩrĩ atĩ ũrĩa ĩkwenda gũgateithia njamba ici nini yaingĩra nĩ kwambĩrĩria njĩra ũrĩa ĩngĩmahonokia kuma kwĩ njohi, ũkombo na thĩna, ĩmĩtuangĩre mĩnyororo. Nĩ waigua mũbango atĩ wa ciringi 10 tu magatuĩkaga nĩ mararuta ũndũ ũrĩa atĩ cionganĩrio ciatarwo na makaingĩra akĩambĩrĩria na makĩruta 10 nyamũ nginya igũkinya mirioni 10. Imagine mwambĩrĩria na ciringi 10. Yes.